Kenya manyitanire na Evangelist Lucy Wangochiri na Women Rep wa Murang'a County Betty Maina ni macakaĩte gĩkuo ndeto ĩna kĩeha mũno. Ndeto yatiga aingĩ magĩtĩkwo nĩ maithori, ndeto ona nginya mbere ĩramatigĩte maihũrwo nĩ kĩeha na mena marakara mũno nĩ gĩko kĩa ũnyamũ mũno gĩakorirwo gĩgĩkwo mũirĩtu ũmwe kuma mwena wa Murang'a, mũirĩtu ũĩkaine ta Beth ũrĩa wakorirwo akĩhahamwo kĩmwĩrĩ mwena wa Kabati, na thutha ũcio agĩkorwo wa gũkururio na ngari a high speeding vehicle ona Tarmac Road, ũndũ wamũtigire atihangĩtio ũru mũno, mwĩrĩ kũngĩatarũkangĩte ma. Na ndeto ĩno yakorirwo ĩkĩrehwo to the limelight nĩ Betty Maina mena Evangelist Lucy Wangochiri, arĩa mathire nginya kuona mũirĩtu ũyũ na gũtigĩrĩra nĩ atangĩkĩrwo, oho magĩkaĩra kĩhoto gĩake, na arĩa mamwĩkire gĩko gĩkĩ matigĩrĩrwo nĩ maikio ngono na gũkorwo magĩcirithio, no mũno mũno kĩhoto kĩa Beth Wambui gĩkorwo gĩkĩonekana, na nĩ ũndũ wa matigire mahotetwo mũno. The day they shared this story, a Kenya ona nĩ matigirwo magĩtĩkwo nĩ maithori, no mũthenya wa ũmũthĩ actually hwaĩ wa ira Betty Maina nĩ arakorirwo agĩshare very sad news ma, agĩkiuga ma Beth is no more, she has sadly passed away, na makĩingĩra nenda-inĩ ciao maremetwo kũitha maithori mao ma nĩ mamũcakaya na kũmumagaria na ndũmĩrĩri nditũ mũno, o magĩtarĩria how hard she has fought for her dear life. Nĩ matigwo mahotetwo mũno nĩ gĩkuo gĩkĩ. Betty Maina has shared this akiuga, you fought so hard but it's unfortunate you have left us today. Dear Beth, rest in peace. I fought for you, prayed for you, supported you financially, but we have lost you. 2 months ago, Beth Wambui Kirui was defiled and dragged on the tarmac from Kendal to Kabati in a speeding vehicle and later dumped to die at Kabati. Ndeto yamũkĩrwo nĩ a Kenya na ruo na maithori na makĩhoya kĩhoto gĩake nĩ gĩkuonekana ma, even though she is gone, magĩthiĩ na mbere kwendekithia kĩhoto gĩake, na arĩa makorirwo kũmwĩka gĩko gĩkĩ kĩa ũnyamũ ũũ mathiĩ na mbere gwethanwo nao na makorwo magĩcirithio, na Beth one kĩhoto gĩake hamwe na family yake. May she rest in eternal peace.